aura magatheti Naisho nitha mugatigire ndagika 26 mothe muthenya wa gatatu ni mweri 15 mweri wa Januari tukirora maria magatheti-ini rucini ruru tukambiriria na gatheti ya Taifa Leo mani mamwe maria mahete warie gatheti ino ikandiko Kabogo utajiri wangu ni bilioni 3 kutokana na uwekezaji mbalimbali. Mwanaharakati ataka mkurugenzi mkuu wa Kera Kiprop Kandie kuondolewa. Wewe Muturi tutakufanyia kama Gachagua. Osoro achemka. Kenya yachoma picha raia wa kigeni 50 wakitekwa. No horore heto walie gatheti ino kandiko Kagwe atuliza hofu kuhusu chanjo tata. Raia wana imani zaidi na wahubiri. Hakari kwa lukanitha wagathondeki niugitikiritie andu ahuro mwatiru no matuike mafadiri na kandiko mashoga sasa kuwa makasisi. No hororeto walie gatheti ino ni bisha gari ya borithi ne kandiko nchi ya wahuni. Kenya imebadilika kuwa nchi ya magenge ya wahuni wanaovamia, kuteka na kuua wakazi na kuwafanya raia kuchukua sheria mikononi, ikiwa ni pamoja na kuvamia vituo vya polisi na kuadhibu washukiwa. Raia wahisi mfumo wa sheria hauwajibiki na sasa wajigeuza waendesha mashtaka, mashahidi na pia mahakimu. Haya gatheti dena ithatu rucini ruru na gatheti ciothe rugano rwa page 1 ni rugano rwegie miario na ndumiriri ya minista wa utungata wa muingi Justin Muturi ni akoretwo akiaria na karia miario mirikiru muno. Ni akoretwo agiukirira maundu maria makoretwo magithie na mbere bũrũri-inĩ megie ũnyitani wa mĩgwate. Muturi to kwaria araria ena ruo rwa maundu maya tondu mũriũ wake witagwo Leslie Muturi ni erega kunyitwo mĩgwate na Muturi akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ rĩu ategũkira to nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio mũingĩ-inĩ na kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkwo na muthenya wa ina anacoka kuruta ndumiriri ndikiru muno ya gukuruhania ruhonge rwa NIS na maundu maria makoretwo kwa maonyitani wa mĩgwate. Akoiga maya ni maundu kana akonania ndumiriri yake maya ni maundu makoretwo magitwarithio na mbere ni thirikari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ otogũdaiga kĩrikĩru tondu thirikari nĩ ĩrakoretwo ĩkĩgeria kwĩra Kenya atĩ tũtiũĩ maũndũ maya maratwarithio na mbere nĩa. Muturi ndũmĩrĩri yake ĩroiga president nĩoĩ, thirikari nĩoĩ maya nĩ maũndũ makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa NIS. Gatheti ya The Nation, Muturi spills the beans atĩ Muturi kũhithũrania ndeto nĩ ahithũranĩtie maũndũ maya megiĩ ũhoro wa andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Aroiga NIS nĩo matabanĩtie gĩko gĩa kũnyita mũriũ wake mĩgwate. Gatheti ya The Standard nĩ kĩũria roria NIS abductor in chief. Nayo gatheti ya People Daily iroiga Muturi apps warn Ruto ati Muturi gutwarithia na mbere tharĩko ciake cia kũroreria president na gũthoreria thirikari. Na gĩkĩ kĩo kĩenyewe nĩ kĩũndũ kĩronania Muturi nĩ kũnoga nogete. Muturi nĩ kuonana aronania arorete nja wa gĩthirikari. Ndũngĩruta ndũmĩrĩri ta ici ciothe arutĩte ũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ũgũikara wega thirikari-inĩ. Maũndũ ma Muturi na thirikari ya Kenya Kwanza makonekana gũkinya marakinya mũthia. Macio nĩmo maraheo ũritũ nĩ gatheti rucini ruru na reke nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Minister wa utungata wa muingi Justin Muturi o rĩngĩ nĩarutĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩroneka nĩ ĩgũka gũthoga gĩtara gĩa thirikari ya Kenya Kwanza. Na gĩkĩ nĩ gĩgũthogwo na njĩra nene mũno tondũ nĩarutĩte ndũmĩrĩri ya kuonania rũhonge rwa NIS aya nĩo makoretwo makĩnyita andũ mĩgwate. Mũthenya wa ira Muturi nĩararutĩte ndũmĩrĩri ya kuga maũndũ maya mothe ma ũnyitani wa mĩgwate makoretwo magĩtabanio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi rũhonge rwa NIS. Na aracoka aragathĩka Director General wa rũhonge rũrũ rwa NIS wĩtagwo Noordin Haji gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe ma ũnyitani wa mĩgwate. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri nditũ mũno ĩrĩa arutĩte tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya itherũ tondũ kuona andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ andũ macokete kũrogotwo marĩkĩtie kũragwo. Muturi mũthenya wa iyo nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya kuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtigithia njũragano na maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate. Na ndũmĩrĩri yake ya mũthenya wa ira ĩrendaga kuonania gũtarĩ nganja atĩ thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ maya. Thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ciĩko cia kũnyitana mĩgwate na hihi ona kũraga anake na airĩtu arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate. Na kũiga Noordin Haji na rũhonge rwa NIS nĩo manyitĩte mũriũ wake mĩgwate. Muturi ndũmĩrĩri-inĩ yake ni aroiga ati kana akageria kuonania mũriũ wake ona ndangĩarekereirio tiga we mwene president kana tiga we mwene akorire president na akorete president William Ruto na mathaithana kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Na atĩ hĩndĩ ĩrĩa president acokire kũhũrĩra Haji thimũ, Haji nĩ etĩkĩrĩte akoiga nĩma nĩo manyitĩte mwana wake na hau noho mwana wake kana mũriũ wake acokire kũrekererio. Ririkana Muturi hĩndĩ ĩno ndarĩ mũndũ wa kawaida, arĩ attorney general wa bũrũri wa Kenya na mũriũ wake ũyũ wĩtagwo Leslie Muturi anyitĩtwo mĩgwate ũtukũ thaa 3:30 mũthenya wa Juma
Mothi na kuratwika anyititwo migwate ni andu mehumbikanitio thio no andu aya nimonekaga wega ni borithi tondu mari na mishinga ya gutora na ni kuratwika agiuka kunyitwo migwate mari na MP wa Embakasi West witagwo Mark Mwenje na makoretwo magithie party ya birthday kule mwena wa Lavington muthenya uyu wari muthenya wa Juma Mothi kuri June 22 mwaka muhituku wa 2024 ino niyo ndumiriri ngima na ndumiriri ino ya muturinde gutwara ndumiriri ino wega kinyi muturinde aroiga ati kuri June 22 mwaka wa 2024 kido ta thaa 3:30 cia utuku mutumia wa murio wake witagwo Wairimu ni rio acokire kumuhurira thimu Wairimu ni acokire gutariria muturi gitumi gya kumuhurira thimu ni arire muturi ati ni akorwo ahurirwo thimu ni Mark Mwenje uyu MP wa Embakasi West na ati Mwenje ni amwira ri Wairimu no rera muturi ati Mwenje ni amwira Leslie ni anyitwo migwate ni andu aria mari na mishinga na andu ane mehumbikanitio thio kuringana na Wairimu Leslie anyititwo migwate o hindi moimagara kana o hindi moimara about ya barabara-ini itagwo Dennis Spirit Road na haha kuratwika manyitirwo migwate magithie kuingira barabara itagwo Ole Gruone Avenue Leslie makoretwo moima kirabu gitagwo Alfajiri mena Mwenje na na mundu ungi wetagwo Marango Imanyara na marorete kure mwena wa Lavington kuria kwari na pati ya birthday guku nikuo mathiaga Leslie na kuratwika rutitwo ngari-ini yake iria yatigirwo ikiruruma agicoka gwikirwo ngari-ini ingi na agicoka guthio nake na Wairimu ni acokire kwira muturi ati thimu ya Leslie ni mageretie kumihura na thimu ino ni yahoretio muturi erwo guo ni ageririe kuhura thimu ya Leslie na nima ni acokire kuona thimu ino ya Leslie ni yahoretio hindi ino muturi uririkane we ari kuria ngigirime na anatake na mundu umwe mari nake etagwo Paul Muthoko ririkane akiri Attorney General ni acokire kuhurira Inspector General wa borithi hindi yo Inspector General ari Japhet Koome na hurite thimu kumwira uhoro wa murio wake gutwika ati ni anyitwo migwate Koome ni amwirire ni kugeria gukinya ndeto eno na amenya maundu uria maikaire ni gucoka kwi muturi nigetha amwire maundu uria magaikaire no ro hindi yo Mwenje uyu MP ni acokire kuhurira muturi thiru thimu na akimwira ati Leslie anyitwo migwate ni andu na mari na mishinga ya gutora muthemba wa AK47 na ati andu aya mamunyitite migwate mari na box Prado ya white na agicoka gutaririo andu aya manyitanite migwate ni andu monekaga ni ta borithi tondu na mishinga no ndegikuagwo ni andu a kawaida ni ninge ni andu mehumbikanitio thio ni kuratwika ati mahingiriirie ngari ya Leslie na magicoka kumuruta ngari-ini yake makimwikira ngari-ini yao magicoka magithie nake muturi nake erwo guo ni acokire kuoya thimu akihurira PS wa Interior Mundu Moro na Moro aigwa muturi ni acokire kumwira ni egukorwo agithuthuria na arorere tweno nigetha amenye maundu uria maikaire oho muturi ni acokire kugeria kuhurira munene wa DCI Mohamed Amiri thimu na akihura thimu cigana no uyu munene wa DCI ndoire thimu ciothe iria hurirwo ni muturi ni acokire kugeria kuhurira munene wa NIS witagwo Nurdin Haji thimu Haji ndoire thimu oro nemwe ya muturi ona gutwika muturi ni ageretie kumuhurira thimu maita karodo agieterera taitha no rire ni itha eterere na wasiwasi mwingi muno eterera taitha ni acokire ringi kuhurira Inspector General wa borithi Japhet Koome uri thimu Koome ni rio amwirire ati ni ahungite ndeto icio ciothe cia uhoro wa murio wake kunyitwo migwate na akimwira gutiare na operation oro nemwe ya borithi oragia Koome ni riri gutiare na operation ya borithi na Koome niguo acokire kwira muturi no gukorwo murio uyu wake anyititwo ni mikora tondu borithi matiare na kiundu ta giki kia operation no muturi ni erire Koome ati ti mikora anyitite murio wake tondu ndeto iria akoretwo aheo ni Mwenje ni cionanagia wega aria manyitite Leslie ni borithi tondu ona makire na mishinga muthemba wa AK47 no Inspector General Koome o ringi ni acokire gwikirira ndeto eno nganja akiuga borithi matiare na operation ni utuku ucio na akiuga ni guthina mbere na guthuthuria no hena oteku ati andu aria manyitite murio wa muturi no gwikorwo mari mikora haha niho muturi ambiriirie kuhura thimu kundu kuria guothe angionaga onaga no hote kwamukira uteithio kundu kuria guothe angiahotaga ni akorirwo akihura thimu na arata aingi nao ni makoretwo maigua ndeto eno na ni mahanyukite haria maikarite kuria mwena wa Gigiri o ringi muturi ni acokire kuoya thimu akihurira PS Omoro na Omoro nake akimwira oria eritwo akimwira borithi matiari na ndeto eno ya kunyitwo kwa Leslie na ona ke Omoro akira muturi no gwikorwo murio wake anyititwo ni mikora tondu Omoro nake oragia na honga ndeto ni eritwo borithi matiare na kiundu giki kia operation no hindi uyu muturi makimenya ati borithi ni mathiite ceceni-ini ya TV ya Citizen na matengerete guku gwitia mbica cia CCTV niguo mone ngari iria cianyitite Leslie na borithi mathie kuria gwa TV ya Citizen kwatuka Citizen ni maregete kuruta mbica ici cia kamera cia CCTV hindi iyo uria wari MP wa Titu witagwo Ndungu Githinji ni akoretwo akinya haria muturi mari kuria mwena wa Gigiri ni erire muturi ati ni murate wa CEO wa guku Citizen TV witagwo Wachira Waruru Githinji ni oire thimu yake akihurira Wachira Waruru na nirio
Citizen macokire gwetekera kumarutira mbica cia CCTV mana yo mbica ici nĩ cionanĩtie wega Leslie akiuma ngari-inĩ yake akiuma na ngari yake na akiuma na ngari yake mbica nĩ cionanagia akiumwo thutha nĩ mwenje ũyũ MP na ho mbica ici ikonania ngari ĩngĩ mũthemba wa Box Prado nĩ yamumĩte thutha ĩno nĩ yacokire kũmũnyita mũgwate na ngari ĩno nayo nĩ yacokete kũrũmĩrĩrwo nĩ ngari ĩngĩ yahanaga tarĩ ngari mũthemba wa Probox marora nĩ macokire kuona ngari ici nĩ ta iria ihũthagĩrwo nĩ borithi arĩa makohoragwo makĩhũrana na maũndũ me wĩkinaĩ arĩa metagwo anti-terrorism na nĩ acokire gwetha namba na akĩheo namba ya mũnene wa borithi aya makoragwo makĩhũrana na maũndũ maya ma terrorism akĩheo mũnene wa anti-terrorism unit mũndũ wĩtagwo Said Kiprotich Mohamed akĩhũra thimũ ĩyo ya ũyũ mũnene wa borithi ya anti-terrorism no thimũ ĩyo onayo ndioirwo agĩtũma message ona message ndiacokirio hĩndĩ ĩno nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ gũtukire biũ maikarĩte makĩgeria kũhũra thimũ matiramenya nĩ na kũgũtirĩ kundu monaga anja thaa kenda gũgĩũka gũkĩa mũturi nĩ ũndũ wa kũhahũka nĩ gwacokire kuoya thimũ yake agĩtũmĩra President William Ruto ndũmĩrĩri ĩno nĩ ndũmĩrĩri atũmĩte ĩrĩ ya WhatsApp no President ndonire message ĩno WhatsApp nĩ ĩkuonagia kana mũndũ nĩ ahota gũthoma message President nĩ kuonekaga ndahotete gũthoma message ĩno gũgĩkĩa na gwĩkinya kĩndũ ta thaa 11 rũcinĩ mũturi nĩguo macokire kwĩrana mainũke methambe macoke marahũke rĩngĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na gwetha Leslie agĩkinya mũciĩ akorire andũ a bamĩrĩ mena kĩgagayo na bamĩrĩ yothe rĩu nĩ yacokete gũkinya gwake metereire ndeto ici marigĩtwo nĩ nakũ koguo akorire andũ othe a bamĩrĩ yao nĩ magomanĩte gwake metereire hihi kana egũka na anja nĩgetha mamenye mwana wao no mũnyitĩte mĩgwate mũturi ethamba acokire o kũrĩa ngigiri tondũ ona mũciĩ gũtĩikarĩkaga nĩ ũndũ wa wagagu na magĩcoka gũtũngana na arata arĩa mathia na mbere na gwĩcũrania maũndũ maya ma gwetha ũyũ Leslie magĩetha borithi ciothe no metha borithi ciothe gũtirĩ ndũmĩrĩri makorirwo menayo na gũkinya ta thaa 5 cia rũcinĩ gwakinya ta thaa 5 cia rũcinĩ mũrata wake ũkoragwo kũrĩa kwa NIS nĩ acokire kũhũrĩra mũturi thimũ amũhũrĩra amwĩrire Leslie ndanyitĩtwo nĩ andũ angĩ anyitĩtwo nĩ abithaa kuma rũhonge rwa NIS o rĩngĩ mũturi agĩciria hũrĩre mũnene wa NIS wĩtagwo Haji thimũ akĩhũra thimũ akĩhũra o rĩngĩ Haji gũtirĩ thimũ orona ĩmwe ya mũturi oire thaa 7 igĩcoka gũtuĩka nĩ ciakinya mũturi akĩhũrĩra kĩthure kĩrĩkĩ hĩndĩ kĩthure Kidiki Minister wa Interior na akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra maũndũ maya mothe Kidiki kũratuĩka atĩ nĩ kũmakamakire na akĩmwĩra nĩ ngwethana na Haji nĩgetha ndĩmũrie ndeto ici ciothe thutha wa ndagĩka 15 Kidiki akĩhũrĩra mũturi thimũ na akĩmwĩra niĩ ndakorwo ndaria na Haji nĩ oiga atĩ tio manyitĩte Leslie ũguo Haji nĩ thimũ cia mũturi ang'athagĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa ahũrirwo nĩ Kidiki nĩ acokire kuoya thimũ cia Kidiki mũturi akĩra Kidiki aca nĩ njũĩ aya NIS nĩo mena Leslie tondũ nĩ ndakorwo nderwo nĩ mũndũ wa NIS ndeto ici ciothe na mũndũ ũyũ wa NIS ndangĩhũrĩra thimũ kũhe ndeto cia maheni no nake Kidiki akĩra mũturi atĩ niĩ nĩ ndaria na Haji ũrĩa ndĩmũĩ onake ndangĩhenia rĩu ningĩ mũturi agĩtukanĩrwo akĩrigwo nĩ nakũ arora thimũ yake akĩona President ndarahota gũthoma message yake ya WhatsApp no marĩ oro hau ririkane ũyũ mũthenya wa Sunday nĩ monire helicopter cia President nĩ kuuma imĩte kanitha kũrĩ mwena wa Nyandarua makĩona helicopter cia President cithiĩte kũrĩa thigirainĩ wa Iregi na hĩndĩ ĩyo mũturi akĩmenya President nĩ gũcoka acokete kuma kũrĩa Nyandarua akiuga egũtwara nginya kũrĩa State House nĩgetha acemanie ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa bũrũri agĩkiuma hau na agĩthiĩ kũrĩa State House akinya State House akorire President William Ruto hĩndĩ mararĩkia kũrĩa irio cia ranji na marĩaga irio cia ranji mena MP Mwangi wa Kĩũnjũri o ũndũmwe na MP wa Kĩamba wĩtagwo Njũgũna Kawanjikũ mũturi agĩikara kando agĩeterera marĩkie mĩario yao maita maingĩ irio ici cia ranji ikoragwo cirio cia gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na mĩario koguo mũturi aikarire kando agĩeterera President makorwo makĩrĩkia mĩario na Kĩũnjũri na Kawanjikũ marĩkia mũturi nĩ akorire President kahora akĩmwĩra maũndũ make na akĩmwĩra ũrĩa kũrĩ atĩ President nĩ amwĩrĩte ndonete message ĩyo yake ya WhatsApp tondũ thimũ yake nĩ yaharaganĩte nĩ message gũkorwo nĩ atũmĩirwo nyingĩ mũno na President atĩ nĩ etire mũndũ ũrĩa amwĩrire amũrorere na amũthondekere thimũ hĩndĩ ĩno nĩrĩo mũturi acokire kwĩra President atĩ ena ndũmĩrĩri andũ arĩa manyitĩte mũriũ wake nĩ andũ kuma rũhonge-inĩ rwa NIS thimũ ya President ĩgĩthondekwo ĩkĩagĩra President thimũ yake yagĩra athire keheri-inĩ akĩhũrĩra Haji thimũ akĩũria Haji kĩũria nĩ inyuĩ mũnyitĩte mũriũ wa mũturi harĩa aikarĩte nĩ aiguaga mĩario ya President na Haji atĩ nĩ aiguire Haji oiga ĩĩ nĩ ithuĩ twĩna mũriũ wake wĩtagwo Leslie President akĩra Haji mũrekererio yoro rĩu atĩ Haji nĩ acokire gũcokia mĩario akiuga atĩ Leslie nĩ egũgĩkorwo akĩrekererio ithaa rĩmwe rĩtathirĩte President agĩcoka he mũturi akĩmwĩra we inũka maũndũ maku nĩ ndarora maũndũ nĩ mekwagĩra mũturi agĩcokeria President ngatho akiuma agĩcoka kũrĩa marĩ harĩa macemanĩtie na arata kũrĩa mwena wa Gigiri na nĩma ithaa rĩgĩthira Leslie akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra nĩ ndarekio rĩu ona ndĩ mũciĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri kana ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri
rĩratutĩtwo nĩ mũturi. Ndũmĩrĩri ĩno ya mũturi nĩ ĩronania atĩ ti mũndũ ũngĩ ũkoretwo akĩnyita ciana iria ikoretwo ikĩnyitwo mĩgwate. Andũ arĩa makoretwo makĩnyitwo mĩgwate makoretwo hihi makĩnyitwo nĩ honge cia thirikari iria itongoretio nĩ rũhonge rwa NS. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie gũkinyĩra Haji no ndanoya thimũ maramwandĩkire message, ona message ndanacokia. Ndũmĩrĩri ĩno gũtirĩ nganja nĩ ĩrehete ũrugarĩ, na andũ amwe arĩa makoragwo magĩteng'era gũtetera thirikari nĩ maroiga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtemania ndũmĩrĩri kũrĩa mbunge ya kuga mũturi nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtungata thirikari. Nĩ maroiga nĩ megũtemania ndũmĩrĩri nĩgetha mũturi akorwo akĩrutũrũrwo arutwo wabici-inĩ. Ũmwe wa arĩa maroigĩte no matemanie ndũmĩrĩri ta ĩno nĩ Silvana Sosoro, o ũndũ ũmwe na MP wa Aldai wĩtagwo Maryann Kitani. No mũturi agacokia akoiga ũcio nĩ ũndũ mũnyinyi mũno, na akoiga ti ũndũ wa bata harĩ we, na akoiga arĩa marenda gũtemania motion ya gũkorwo atĩ no mamũrute wabici-inĩ meke ũguo na ihenya, gaka ti kaũndũ angĩtigĩra. Mũturi no aroretio gĩtũmi gĩa kwĩyumĩria na kwaria maũndũ maya araria kĩhinda-inĩ gĩkĩ, na mũturi akoiga nĩ gũtua atuĩte itua rĩa kwaria tondũ wa Kenya no maratũngio ruo rũrũ rwa atĩ ciana ciao no irathiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate. Akoiga ndigũkira rĩngĩ tondũ wa Kenya handũ ha maũndũ maya kuoneka magĩthira, maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuongerereka, na Kenya ingĩ no marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ tondũ ciana ciao no irathiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate. Mũturi ndũmĩrĩri yake aramĩrutĩte nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ borithi, aretĩtwo nĩ borithi kũrĩ mwena wa Kilimani. Aya nĩ borithi arĩa maramwĩrĩte athiĩ akandĩkithie ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũhoro ũyũ wa mwana wake gũtuĩka nĩ anyitĩtwo mĩgwate. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ. we ithe wa Gacomba ngũrario ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka ino amenya kũramuonia gũcagũra box ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We ndero ena mbeca, arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia ithathatũ ũthondeke nginyagia mirioni 5 hau. Ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Deakin College of Hospitality and Beauty rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially. Deakin College nĩ manyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glass Cup International na Magaton Group. Nĩ marahe arutwo sponsorship ya 50%. Hioka campus ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩihũrie fomu ya sponsorship. Deakin College tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme keukamoigi. Tũgĩthathaũra magathĩti. Rĩngĩ ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, nayo nĩ ngathĩti ya The Standard ĩrathiĩ na mbere nayo. Rĩu mawakiri na ataaramu angĩ nĩ marutĩte mũkana mũritũ gũkũ bũrũri-inĩ makoiga Kenya ĩrorete mũtino-inĩ mũnene nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ tũrakorwo na kamĩtĩ ya ithurano. Maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũrehe wagagu. Nĩ gũkoretwo na kĩũndũ gĩa gũkorwo tũtirĩ na kamĩtĩ ya ithurano na maũndũ maingĩ magakorwo matingĩhota kũrutĩka tayari twĩ gĩthĩna-inĩ kĩnene gĩa gĩgatiba, nĩ gũkorwo maũndũ maingĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhingio kĩwatho nĩ mahĩtũkĩtie mahinda. No rĩu President wa LSK wĩtagwo Faith Odhiambo nĩ aroiga tũrorete mũtino na maitho nĩ gũkorwo atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na kamĩtĩ nginyanĩru ya IEBC. Gĩthurano no kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Rĩu tũtigĩtie thĩ wa mĩaka 3 nĩgetha tũkinye gĩthurano, na kwĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere, no maũndũ maya mothe marũgamĩte ceni tondũ maya nĩ maũndũ matangĩthiĩ na mbere tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Ta ihinda rĩa ũcokeri wa mĩhaka rĩrĩ nĩ ihinda rĩkĩrũkĩte tondũ ũcokeri wa mĩhaka ũyũ nĩ ũndũ ũtabatiĩ gũkorwo ũkĩrĩtie mĩaka 12 mĩhaka ĩrĩ gagũcokerwo mwaka wa 2012 na ũcokeri mwerũ wabatiĩ gũkorwo gĩkwo mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũthiru. Ihinda rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũkĩrũka. Oho ũhoro wa aikia a kura nĩ ũhoro ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmbũiyo tondũ ta register ya aikia a kura nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo, nĩ ĩbatiĩ gũtherio. Ririkana kwĩ andũ mahurũkire, andũ aya marĩ register ya ũikia wa kura, kũrĩ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Maũndũ maya mothe marũgamĩte ceni nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Ataaramu maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka thĩna thutha-inĩ. Ataaramu makoiga tũng'etheire mũtino na mwanangĩko na maitho nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ gĩothe. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard.
ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkoiga ũrĩa kwĩna marakara na mathuguta ma mũingĩ nĩ ũndũ wa ũtingia mũnene wa gĩthirikari andũ nĩ makoretwo makiũkĩrĩra na kũrota thirikari nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ ikoretwo ciĩho na itihingagio no ona kwĩna marakara ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ andũ arĩa President William Ruto ehokete atĩ aya nĩo ateteri ake handũ ha gũkorwo makĩhoreria na kwagĩria maũndũ aya nĩ gũthũkia mathũkĩtie maũndũ biũ aya amwe o hĩndĩ ĩrĩa matumũra tũnua twao matumũraga tũnua magĩciria nĩ gũtetera maratetera thirikari ngathĩti ĩno ĩroiga handũ ha gũgĩkorwo nĩ maũndũ magĩra magakorwo nĩ hĩndĩ maũndũ mathũka na biũ tondũ maragia mĩario ĩrĩa tabatiĩ gũkorwo makĩario ti ta mamenyaga nĩ gũthũkia marathũkia ona harĩa horu mũno amwe nĩgetha president one atĩ hihi no makue nĩ ũndũ wake na hihi president nĩgetha akĩmatambũre ngathĩti ĩno ĩroiga makoretwo makĩario mĩario ĩhana tarĩ ya andũ arĩa manyuĩte njohi ya mũtukuru tondũ mararia nginya mĩario ya thoni na mĩario ona mũndũ mũtoi atangĩaria no mararia mĩario mecirĩtie nĩ thirikari maratetera ũyũ nĩ ũndũ wa gũthũkia no ti ũndũ wa gũthondeka thĩna mũnene nĩ atĩ President we mwene ndarona andũ aya amwe ti gũthondeka marathondeka nĩ gũthũkia marathũkia ũhoro no na kĩha kĩrĩa kĩhana nĩ atĩ mĩario ĩno ĩmwe ĩrario ĩhana tarĩ ya hũra thoni na mĩario ya gũthũkia maũndũ biũ ĩrĩa ĩrario president hau no president aramenya nĩ maũndũ marathũka tondũ nĩ aroneka agĩkena na akoneka agĩtheka amwe arĩa mena tũnua tũraihu mũno twa gũtetera thirikari nĩ andũ ta Kimani wa Icũng'wa hena Moses Kuria David Idei no rĩu njama-inĩ ĩno kana mbũtũ ĩno ya gũtetera thirikari hena Hassan Joho Junet Mohamed George Aladwa aya nĩ andũ arĩa makoragwo me mbũtũ-inĩ ya Raila Odinga no rĩu nĩ matuĩkĩte ateteri anene a thirikari Icũng'wa ngathĩti ĩno raiga no ogerete ngero mũno gũtirĩ ũndũ atangiuga kana eke nĩgetha akorwo akĩonekana nĩ arakenia kana nĩ aratetera president nĩ akoretwo agĩtetera mĩbango ya thirikari ta mũbango wa njanjo cia ng'ombe na nĩ ũkũririkana akiuga atĩ maramenereria mũbango ũcio nĩ andũ marathuria na mabatiĩ gũkorwo magĩthecwo cindano nĩgetha atĩ andũ aya matige gũthuria ririkana arĩmi nĩ makoretwo makiuga matirĩ na ũhoro mũithĩranu wĩgiĩ njanjo cia ng'ombe na arĩmi nĩ makoretwo makiuga matikwenda njanjo ici tondũ njanjo ici ciatuĩkaga nĩ cia kũgiria ng'ombe gũthuria no handũ ha arĩmi gũka gũtarĩrio bata na umithio wa njanjo ĩno mũndũ ta Icũng'wa arũgama nĩ kwaria mĩario ĩrĩa ĩratũma arĩmi rĩu nginya moime hau marakarĩte no we Icũng'wa hihi maũndũ ma kwaria mĩario ta ĩno ũcamba ũyũ ahetwo nĩ president tondũ hĩndĩ president arũgamĩte kwarĩria maũndũ maya ma njanjo president oigĩte mũndũ wothe ũraregana na njanjo oigĩte nĩ mũndũ stupid koguo kĩũndũ gĩkĩ no korwo nĩkĩo gĩakĩhete Icũng'wa ũcamba wa gũgĩkorwo akĩaria mĩario yarĩtie William Kamket nake nĩ areciragia nĩ president aratetera na aratetagĩra president akoiga atĩ andũ mathaka president William Ruto nĩ egũkorwo agĩathana itĩna rĩa mĩaka 24 o rĩrĩa mũndũ nake ta Oscar Sudi aroigĩte atĩ nĩ makaiya gĩthurano kura cia president William Ruto ingĩgacoka gũtuĩka itikaigana no ũngĩũria Oscar Sudi maya nĩ maũndũ areka ma gũtetera president William Ruto MP wa Sirisia nake he hĩndĩ aroigĩte atĩ gũtirĩ ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate ũrathiĩ na mbere na atĩ ũhoro ũyũ nĩ gũthondekwo ũthondeketwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe aroiga nĩ rũrĩrĩ rũmwe rũnanu atĩ rũu nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwĩciragia atĩ no ruo rũngĩtongoria ũhoro ũyũ wa rũrĩrĩ rũmwe gũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo rũrĩrĩ gũkorwo rũgĩũkĩrĩrwo gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩtwarithio na mbere nĩ aruna president William Ruto tondũ nĩ ũkũririkana ĩno nĩ mĩario ona Oscar Sudi erĩga kũgweta andũ amwe ta Farah Maalim nĩ marĩtie mĩario ĩtangĩcoka gũcabithio ngathĩti-inĩ no ũyũ Farah Maalim agĩthiĩ na mbere na gũtetera president oigĩte atĩ korwo nĩ niĩ president ingĩthĩnja ciana 5,000 oro mũthenya hĩndĩ ĩrĩa kwere mĩrũrũngano ya Gen Z oigaga president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya ikinya rĩrĩ rĩa gũitanga thakame na gũthĩnja ciana 5,000 oro mũthenya no ũngĩũria Farah Maalim kĩũndũ kĩu atĩ kĩarĩ kĩega mũno gĩa gũtetera thirikari nĩ gĩa gũtetera president William Ruto ngathĩti ĩno roiga aya amwe hĩndĩ ĩrĩa matumũra tũnua handũ ha gũthondeka maũndũ nĩ hĩndĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 haha o rĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi ũrĩa ugĩte atĩ NIS nĩo maranyitana mĩgwate na tondũ akoiga nao aya tondũ nĩo makinyitĩte mũriũ wake thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kuuga atĩ ndĩkoretwo ĩkĩmenya maũndũ maya marathiĩ na mbere megiĩ ũnyitani wa mĩgwate no ndũmĩrĩri ya Muturi ĩronania macio nĩ maheni moimĩru ta ngwacĩ thirikari nĩ ĩkoretwo yũĩ na ĩkoretwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya megiĩ ũnyitani wa mĩgwate kamĩtĩ ya kũrũĩra ihoto cia o mũndũ nĩ yugĩte ũrĩa anyitani kana ũrĩa ũnyitani wa mĩgwate ũkoretwo wĩhĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya na koiga andũ matanyihire 82 nĩo manyitĩtwo mĩgwate kuma mweri-inĩ wa gatandatũ harĩa andũ acio ndagweta 82 andũ 20 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana ona matiũĩkaine kũrĩa magĩire manyitirwo mĩgwate na magĩcoka gũtuĩka nĩ maga nginya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maya ona hihi matingĩkinyĩte haha makinyĩte to maũndũ no monekana marathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria no Muturi nĩ gwĩtwarĩtwo nĩ borithi akerwo atĩ atware ndũmĩrĩri ya gũtwara ndũmĩrĩri ũrĩa mũriũ wake anyitirwo mĩgwate nĩkĩo anacokete gũtuĩka nĩ atwara ndũmĩrĩri
kuri borithi nowe aracoka aroiburania mirio yothe ya mwaro tondu ndumiriri yake ironania nginya president we mwene gutiri undu atoi tondu president ati niwe wacokire kuhurira Haji thimu na akiuga aria mamunyitite ruhonge rwa NIS marekererie murio wake no turi hau Kenya riu nigutwikite kundu gwati kuri andu aria moragira mogwati mabũrũri mao meciritie moka Kenya andu aingi moragira Kenya meciritie ni mekuona wihitho no guku nikuo gucongete gutwika kuria maroka kuonera ugwati munene miaka-ini tena ihitukite andu ta 50 kuma mabũrũri ma nanja ni manyitirwo migwate kana ona angi kuragirwo guku bũrũri-ini wa Kenya ni kuratwika andu aya aria maroka Kenya marorira mogwati kwao mari ni undu wa kuona kwao ni mekuona ugwati munene no hindi iria moka Kenya ni maracoka kurianwo ugwati-ini uria maroreire na ngathĩti no raiga maraneanwo ugwati-ini uria maroreire ni undu wa deals cia keheri maundu magekwo keheri ni gukabango deals andu aya magacoka kuneanwo ugwati-ini uria macokete gutwika ni morira Ica ikuhi mwandiki wa mohoro wa kuma Tanzania wetagwo Maria Sarungi uyu ni anyititwo migwate anyititwo muthenya wa Sunday uririkane uyu ukite Kenya wa mwaka wa 2020 ni undu wa kuona kwao ni kugerwo ngero no guku bũrũri wa Kenya ni kwaracokire gutwika ni anyitirwo migwate anyitwo migwate Sarungi ni aroigite ati gaka kana ari kaundu ka mubango uria urabangitwo ni thirikari yake kuma Tanzania na thirikari ino yake igateithania na thirikari ya bũrũri wa Kenya Munyaka Sarungi na acukie gutwika ni arekererio no na mieri iri timithiru kuma Kizza Besigye ni akenyitirwo migwate bũrũri-ini wa Kenya na agicoka gutwarwo nginya kuria Uganda kuria acokire kurugamio bao-ini igoti-ini ria kijeshi kuria Uganda Besigye athitangirwo akirwo ati ni ari na matharaita na ati matharaita maya ari na bũrũri-ini wa Kenya ukarigwo aneanitwo kwi jeshi ya Uganda niki agikorwo mahitia maya ma matharaita ni hitia kuratwika ekire bũrũri-ini wa Kenya hane haroneka ni siasa tondu Besigye atwire okirire thirikari ya president wa Uganda wetagwo Yoweri Museveni uyu urakinyira andu nginya bũrũri-ini wa Kenya wena mutumia wake managuneka hindi iria monaniire mukawa wena mutumia wake monaniire mukawa Hilton guku Nairobi na mokite Kenya ni undu wa gwithana ugwati uria mari matungio na ugwati uria mabangirwo kuria Uganda ni Idi Amin korwo maundu mahana uria mahana muthenya wa muthi ona Museveni agianyititwo kuma bũrũri-ini wa Kenya akaneanwo kuri Idi Amin no hindi maundu mari mega muthenya wa muthi maundu ni guthuka mathukite koguo Yoweri Museveni monaniire na mutumia wake guku mukawa-ini wa Hilton morire ugwati uria matungagio ni Idi Amin oho Museveni agiuka kugarura thirikari ati tokero kuria Uganda abire kurihe mutumia wake na ciana ciake ciothe guku bũrũri-ini wa Kenya ukoretwo wi bũrũri mwega kuri aria marethara ugwati mabũrũri mao no riu maundu ni maroneka ni macenjetie ica ikuhi ni kuranyititwo migwate andu akuma bũrũri wa Turkey aya ni aria marari ahoi toro magitiritwo rungu rwa UN no macokire kunyitwo migwate guku bũrũri-ini wa Kenya magicokio nginya kwao Turkey na macokio kuria Turkey no kuohwo mohirwo andu aya mari ugwati-ini ni gukorwo ati ni mokagirira thirikari ya president wa Turkey wetagwo Tayyip Erdogan no kuratwika matanyititwo migwate Kenya na Turkey ni ciekiraniire kiara agreement yoria Turkey gukorwo ikienderia bũrũri wa Kenya matharaita ma kijeshi hihi onehe Kenya uteithio wa kijeshi koguo maundu maya ma deals cia keheri-ini na maundu maya megi matharaita ma kijeshi no kone ho hakinyanirio andu aya ataki nao macoke gutwika ni mekunyitwo macokio o kuria kwa Turkey hindi iyo kuratwika ningi no rio abitha mung'ethaniro kuma Uganda mathiite mucemanio mari training kuria mwena wa Kisumu naya ni abitha a kiama kia Besigye othe ni macokire kurutwo mukawa-ini uria makomete marutirwo mathaa ma utuku magicoka gucokio nginya kuria Uganda na makinya kuria Uganda mathire mahingiritwo na magicoka guhingurirwo thitango cia terrorism no haha kuratwika to andu agukiuma nja wa bũrũri wa Kenya maratungio ruo tondu thaa ici uguo nginya mukenya wa kawaida ni aratungio ruo ruru rwa maundu maya ma unyitani wa migwate gioka kurekia na mareme gatheti-ini rucini ruru ni gutanyitwo ugaruruku rongi thiini wa cabinet na ni kuratwika o ringi president William Ruto ni atanyitwo kurehe andu angi eru thiini wa cabinet president ni atindikitwo muno ni uregani uria urathi na mbere giciuni kia Mount Kenya na ni kuratwika ati president o agithia na mbere na kugeria gucokia uge wake giciuni kia Mount Kenya ni avangite gwikira andu kuma giciuni kia Mount Kenya East thiini wa cabinet yake aria othe president arekira thirikari ni andu marendwo magithie Rigathi Gachagua kiene giciuni kia Mount Kenya koguo president William Ruto areka maundu maya eciritie aria arekira thirikari ni andu meguka kwagithia Rigathi wa Gachagua kiene na mamwagithie uge nikio president aracemanitie na Kiraito Murungi na ni kuratwika president ni atikitie ati no acokie uge wake giciuni kia Mount Kenya East kuria mwena wa Meru kuria mwena wa Embu na mwena wa Tharaka Nithi guku ni president kundu president anaenda gubanga uria gucokia uge wake thengia wa Kiraito ndeto ingi ni uregate president haha ena bata muno na Peter Munya uria wari governor wa Meru na wakiri minister wa agriculture ha mundu uria urorete gukorwo agikionja ni minister wa mai wetagwo Eric Mugaa no president kuratwika ni taratuma kiondo giake mwena uyu gigatumuka mwena uria ungi tondu o guku mwena uyu wa Mount Kenya East nikuo Justin Muturi oimite na nirakimenya maundu maria athi na mbere na kwaria macio na mangi ni maundu me gatheti-ini rucini ruru we ithe wa
comba